Nikindo ruga te tha thita cio tuku. Irorete mugwanja. Mathaa maria ri maundu magicikaga. Ona ni megukira. Maine. O ne gukirio uyu. Yes. Magathia rwimbo magacoka. O hau. Ati kindu tha mugwanja na nuthu ri. Bagi tikire hau. Bagi. Si hau. Yes. Airetu makira aya atiriri. Reke tuwe mundu wokai. Tumwe ki. Parking. Tumwe haja. Wanyita. Na magitiga bagi ha. Hau. Magitiga bagi hau. Stage ya mbere ali Kasarani police station. Bera nginya bagi. Yati kwa mara makora gutire kindu. Bagi. Yegeretwo gatheti. Yari na gatheti. Safi basi, asante sana. Mitambo ine ya kamemeka ukamwe genigetwa Mansaimo. Nina nigetwa Kateto Kihomoka. Love you. I'm telling you, it does not. Yes. Yeah. There was this young man and not so young who took a loan and bought a car. Yeah. Anu venye unaingiaga kwa benki, unaambia benki unataka kufacilitate uweze kununua gari. Si unaona? Shaingia kule, mshaongea na wao, washaangalia nini yako, wanaona your credit worthy. And then makiuga mundu ucio nenegerwo matakaya maria areka atia arenda na no akimenya akwe ni matakaya na muhare ibuku neryo rikiandikagwo we na bengi nzetiguo yo kirihage bengi nginya hindi amugeka atia ugakirikia mwarikia na bengi gagwikira transfer ngari gakorwo yake yaku riu nana ne ukambiriria ukiriha gukiriha na no akimenya ndigikirihagwo muthenya oro ucio geka atia neka uma nega igakirika yo unegeragwo mataka ukathiaga nayo bara mweri mwakirika ni ura mukurikana na bengi kiro rikaga atia uri marihaga maikagiria no menye ngari yo nigetho menye rikoragwo yaku ri igikirwo turaka ndukoragwo ho koguo ndumenyaga haria kari ndumenyaga ki ndumenyaga haria yekirwo no riu nowadays ri twina andu oru oyo ri ne gucoka agathie ri kuria gwakiria akaremwo kwambia kuriha wanyita na bengi gakimutumira kindu gitagwo barua makimuna ni gwika repossession ya matakaya riu uyo nake ri aikira kona riu ri ni ndwarizangitie ni njikite atia ni ndwarizangitie na riu to ni guthuka gwathuka na ni kwihire ri na ndiramenya matakaya ma andu amahota guka kuoya ri gugucoka guikare atia wanyita agathia gacemania na andu ametagwo kawaya ino amona akimera riu ndenda mwethe kanyamu gekirirwo ni andu haha ngari-ini ino mumistiri mumethie thuruwe mureka ni mugwika atia ni mugukona twakonyore na nigekuoneka na gageka atia ri ni akiri muhiki mendugu wanyita muhiki meki mendugu bakiaria na muhiki akimwira hatina na thina mataka no wike atia no urehe o mare gukubroti ino itu broti eri mataka no wike atia no urehe mataka rehe muna broti ino itu ndikona ngari nyingi were rehe akoya mataka ageka atia agatwara yatwara haya maikara we ngari iri okay kwa muhiki aitha ngari na riu ni akiambiriria riu gukihana taragiethwo nigetha akiuga ki kuria ngari ikiri na tondu ni ndu ametagwo hapa kure ri ni urimenya kuria ukumuruta aca nduramenya kuria ukumuruta in the process na nekuhitha ngari yo mieri iri na ke saitani akoragwo eu saitani akoragwo eu Shetani anakuanga mkali sana na ni munoma. In the process ire makahitania nao. Na muhiki. Na muhiki akira. Na ni mahitania. Akahorera. Ndari na oru. No agacoka muhiki ucio agakira akeuria atiriri. Ungihitiria ta njoke nduike no ni nguigire indo ciokora. Haha. Tondu ngieko ni akiuika rugano kau. No yaguthie ku.
Eguthie bengi. Na ndu ndabataraga ati ukumenya ati ni bengi ni ati branch ni ri kwira ya mukombeire. Uthiaga bengi o yothe. Yes. Athira gitonya bengi na Gikuyu. Akimena riu ri ndoga ni tondu ni njui mundu witagwo Ng'ania. Na ndu obengira waingira. Mundu cio guthoguo na kinya credit manager. Gutire kindu gya kugitonekaga. Akwana mataka ya mare mukoretwo mugetha ri. Ni njui haria mari. Ni njui haria mataka ya macio mari. No we haria ni njui haria mari. Mugoji kiake. Oni agwitia toro. Wewe na wewe bengi uko no akumunekera chamba ide. Akumunekera gakobi. Ngari mwathete no ni amuhoreirie thimu. Meri ere no ni ahoririe thimu. 2 months. Athira kou. Ari kegero. Ari gekate. Ikigero. Yagirwo ri. Hinde yagirirwo nake ri. Agikira agikama thumu make akiona na mundu uria ri. Na ni twahitania ri. Ngari no yeke atia? No aneane. Kethie ngamigire. Na agikimuhurira. Akimwana ukajukite gwika kweki. Ngari. Ucio nake akimwira ni sawa. Uka. We uka. Agikija brotine kuria Gikuyu ri. Akora ngari yagucirio tene ndegikatia. Ndegithie. Kindu kia mbere. No oria muiretu. Aca. No athie bengi. Aca. No athie borithi. They always win. They always win. Aure takariko na ngoma. I'm telling you, they always win. Ndukithie borithi. Ndukithie bengi. Yes. No ndukimwira. Nothing. Yes. Tondu riu ri gutiri undu ngimwika ati ngari ikioneke. Na ciake 15 ni akirire ki? Ni anekerio ni bengi na agikia muhuko. Orio ndeigire atiriri. Orio. Erire mwanake oni ndeciragia ngari niwe wekire atia? Niwe wakuire. Twahitania. Tondu tutiraranagiria. Ndiona nikio ngwirire okay. Ukigire ngari. Ndigakorwo ni itarameme. Itaramemenya. No, they always win. I'm telling you. Ori. Achokio guo. Be below the belt. Yeah. They are there for as long as you are investing in them. They are there. Yes. Anything else they are going to sell you like Jesus or how Jesus was sold by Judas. Yes. Mewokwedio rogu. Atakuuza tu hivyo tu. Yes. Na ikare gota like nothing has happened. Atiriri meciria make magikoragwo mari ombere. Tondu riu amwira atiri ndie ndeciragia ngari niwe wekire atia? Niwe wagirire. Ona riria wanjira ati roga kugira ngari ni kando uigwa ndi. Ndarigwo ni ngari iri kwa ri na kikwira giuke. Uke uhe ngano. Ukinjira atiri ngari tiwe wakuire. Yes. Ndie ndeciragia ngari niwe wokire itari kuo gika atia? Ukioya. Tondu riria twakihitanirie. Yes. But the guy did the due diligence and found that that sidekick. Yes. Yeah. Decided to make sure that he gets even poorer and poorer and more poorer. And that's exactly what happened. Yeah. What worry? Gari na tiguru baro. What worry? Mwana ikaraga akimeyaga noe nake. Na niki murekana nake. Rebono arureta leaning. Yes, already have you been to Jesus? Oh yes. Yes, ama umekuwa wapi? Yes, umekuwa kwa hawa. Tagataga. Have you been to Jesus? Ama umekuwa kwa hawa ambao nilikwambia. Wanakuambia ukalie juu ya tortoise. Yes. Ze kombe. Fika kwake anakuambia ikalira hau. Na ni nguru. Ukaiwa nguru eiga na wali to homo.
Kageria guthonga kaigua Kĩndũ kĩrathiĩ. kindu kirathie. Kĩndũ kĩrathiĩ. We aikarĩra hau. No horo rĩ. Aca ũgakĩrwo nguru ĩyo ĩna mĩaka 330. 330,000. Nĩguo ũteithĩrĩria vision ĩrĩa ũrĩa ũrenda. Have you been to Jesus? Ama umekuwa kwa hawa watu ambao wanakuambia uende ulete kuku ambaye ni mweupe pepepe, Rangi moja. na anakuambia ulete makucha ya nyanya yako. Ingira na kiuta ati. Uthio time chocho ajua kikata kile gadwara. Oe. Urokotendo urichoka nacio. Uka nacio. Na ni guteithika. Ni gwikata Maundu macio makumite thutha. Macio ni ndirona. Uguo ati mbeca itiranyita moko. Ati konyuko mundu witagwo Wangui. My sister. Kanyuko mundu witagwo Wangui. Yeah, that's good. Kwa ndiramwona agicicio-ini. Ndamwona ona nikumenya ati ni uroka. Andamenyete ira ndakuona ta agicicio-ini. Ikarira nguru yo wega. Thire guthondekwo ni tondu ati wathukuma haria wandikwo wira kana kawira karia wambiriria mbeca itinyitaga moko mbeca itinyitaga moko koguo no nginya korwo ucio niwo guthiereire na mundu agwira by the way ndirakuonete uira ugikatia ugiuka ndirakuonete ni ngui ona taruhe mundu ndirona oroka uretwo Joshua ndrona agiuka ndamona agicicio-ini na akuria kana ni urona na ni aroririria kwa ndagitari na uri kwa ndagitari na ndiramuona we ni uramuona ndiramuona ukero basi kuwa na imani nginya mwicho kega ndiramuona Ugete ndimo waja na mana mwaja masa 27 rathe ndimo kwaja Aderimo waja. Asio. Nimajera idero. Asa. Have you been to Jesus? Wana go modo gweto Paul Mwai. Arage kulia ama umekuwa kwa wao wengine kwa sababu kama hujakuwa kwa Yesu Kristo basi swali ni umekuwa wapi? Eni. Nikuri asio meteketio muno. Na no gukiria ngiriu. Wakorwo ati we ndwiteketie na Kristo muno witeketie na muhunjia wako. We no wokwiraga kiria ucio nona ati ronira mathina maku yes ronira ki mathina maku ndwitikitie in Christ asa witikitie in that preacher ucio no ukumetie idol worship ugatwaraga mate mathina maku mothe twaragera mutungatiri wanyu ona nduhoyaga we akwiraga reke tuhoye we ndwikaga atia nduhoyaga we nduhoya nduri kindu gitagwo na personal relationship yes na ngai we mwene nduri kogo maundu maku mothe mathina maku mothe utwaragira muhunjia agakwira reke twike atia reke tuhoye aicoka kwa ningi mundu ni athiaga agithia moko matheri ndoke gitonya moko matheri thi kwe muhunjia kumwira mathina maku ningi moko matheri neguo henda ningi ugakinyita kaburi karia kanoru ona he mundu endetie kia agatwarira mutungatiri endirie kia makiria na mutungatiri and after that yes after the awakening the preacher stopped taking our calls. Yes. Nakwanga vile. So have you been to Jesus? Uboreta kwa learning romo do gweto Paul Mwai. Ndiye kana boretago ukahetwa na twiri no ecigo ngenjigwa akiga cia bata muno muno makiria tori ko rehana tari ihoya ria ritahoyagwo ni ahiki ingi yes especially hindi no mapu bwazo ni kindu gitagwo LOVE love yes unaona huwezi kubuka maombi especially ukiamka asubuhi ujipate pale na umuone pale huwezi kubuka Mungu na nikio raigwa mundu gwitwa Lady Wanja arathi mbere akera mwathani atiriri na unjehererie mwanake wa uka kunyarira uthagathagia mundu tutangihotana iko nyingi ciwonaga itakuruta wira ri ndukana kire wicire tiri ndungi kaingĩ na kaingĩ andu amatikoragwo mekite atia
mahoete Ii. na kugikinya Satan ni akunengereria mundu ri yakunengereria mundu na gwikinyira ati ni haukinya handu ati mutuika na ni mukuhikania ri tondu twanaigua nginya ona andu ukaiguaga ati muthenya uria arahika taru ukone ta Saturday tuge taru ino eroka ri ukaigua guhika cio no akanju ukuhiriiria muno ukuhiriirie piu ukaiguaga nginya indo imwe ni ndihe ukuhiriirie piu yes wiciragia ukajagwo niki wiciragia atari mahoya ma mutumia ucio agoka akarivirirwo akonio murume ucio urenda kumuhikia nu kari kurivirirwo atari kundu arume no me majabu arume ri arume me magegania ni ukoraga ati amuthuri ucio kana mwanake ucio ni akirana ni ciria eto ni akahikania Saturday ri Friday ri akauga ni ri horo kuria maraturaga nao era maraturaga nao makauga ni reki uhoro makauga ni ri uhoro agithire ngi agakihura ciake ciganona na agagikena agagicoka agakiririkana he mundu ngi matarikanitie biu wanyita ndeto cio gaituga ni ciakinyira u mutumia muhikio no amenya then it is called off when you pray ugituika ati no ahoera undu ucio ri ndungithie uru no kaingi na kaingi ni ukoraga ati hindira wakiona mundu ta ucio ri ona Ngai akiriganagira tondu riu ambagiriria kuona uthaka wake urona mundu ucio by the way nduririkanaga ukoragwo hana hiti iria uritie Ngai atiriri tondu uga nwe uheanaga ri gaka nwe wakihe riu gacau nwe uheanaga gaka nwe wakihe rwanyita nawe ukagia na githagathago gitari kioneka no kaigaga ati titawe ndekaga atia ndendaga ndiwe wanyumire naku ni tondu arume nao ni moe kuhitha ndwara githui-ini ndi arenda kindu ri ni kuhitha ndwara no gatuaga mundu ucio ni mundu mwega no agakinya handu ugakora ati mundu ucio baadaye ni akatia ni eonania we nu na ndi agaruruka ni agaruruka amekuwa mtu mwingine no ega sometimes by the way sometimes it's good to be saying some few words to God. Yeah, when you see that one that you think is the right person for you. Kara mwathani ithuriria maria meki mehitho-ini mamuigie ithuriria maria ingibatara kumenya ihinda riri no kaina akarumba kara ka Queen Jane sister yoyu arume ni nyamu atirati tindio ithuriria ni nyamu muthemba uri uriku ito no akerirwo ni animals but what kind of an animal is he ndigetha wikare umumenyete tondu ringi na ringi ni wikoraga ati wetwara na wathi ari we watuika ati we ndwe wetwara na wathi ari we ni ukoraga kungi na kungi ukona kira waima nakio kuu no kiheo gia mwana yaguciarire twana twiri kiheo Tenera ngine kati ya nio nditiwe igwaraiga aiga uwezi ona mabaya kijificha pale na ni kweli uwezi ona mabaya ya mundu urahiraga story muthenya wa ira which was hilarious and like ajuge anake atwe na ori they are little daring ndi wanaume ambao wako daring vibaya sana achiria tiriri no mwanake ajira hendi makirigita guthie mairia ma mirema ndwana mirema okay mirema barabara yo yagituikire the Sin City magithie mena muratawe o mathiete o makiroragira mubira macoke makundange meke atia mainuke maithie magaikara thi ukirorera mubira gwicia nduika ni final cia Premier League kana iriku ukirorera mubira magaikara thi o gikarora uguo ri mambia kwirora mubira wakamwira meciritie metie kinywaji ri hakiingira ati ahikie ri wanyita na mayo magaikara no hakuina na methere mari aya mari kinywa kiria ahikie chumetirie ri aria makemaka eni ninywa ici ciumaga 10,000 kwa mbata zenduona enye moko bangite kunywa makindu na ni arambi ucoka mwe biru mwe thaithanwa kwire
arume referee muno wajita Yes. metia ki Njohi nduru. aya aiki metia njohi nduru Ya goro. na ni ya goro Aya nao ri mekubangite kunywa ya ngiri ithatũ gũcoka na thĩ na mete mũndũ ũngĩ nĩgetha meke atĩa macangane itha mũndũ gĩkĩngĩ nĩgetha ĩke atĩa ikĩrĩhĩke mbiro maikia ritho rĩrĩa monire kĩrĩa gĩetio rĩ makĩra makĩona aca tũkambe tũtige kwamba gwĩtia gwĩtia aya nao mareherwo kĩrĩa mareheirwo makĩreherwo nginya nyamũ ciĩtagwo te cia kũhehia ice cubes makĩreherwo mbarabu na maĩ nyamũ yanga ciĩtagwo ngandũĩ magĩikara thĩ makĩambĩrĩria rĩu gwĩka atĩa kũnyua magĩkenaga airĩtu rĩu ũkana marakana maboys aya nao rĩ nĩ tũmaĩ na kwĩrorera atĩ o ũmwe wa airĩtu acio rĩ akĩaria no ũraheaga rũgano kĩmũria sasa nĩ aje poa sana ciathire cia ikũrũkire arĩa makĩaragia wanyita ũyũ nake akĩmwĩra ĩhĩka ũguo hũra no korwo no gakĩ gatoti kamwe na ningĩ igue ũrĩa mũraigua akĩrwo ĩhĩo noka Oka join us. Okaha. Ha metha itu. Okaha metha. Nitiguo. Maikambĩrĩria ũkĩhaba na kwaria story igĩcikai na no manero rĩa mũbira story igĩcikai nginya wakĩrwo rĩ mũratawe atĩrĩrwo ukona we tũgĩikare hamwe tũikare hamwe ihinda rĩa thia rĩ o ũyũ nowe kũmoria atĩrĩrĩ kana nĩ marĩte mũndũ ndũnoka nake arũmĩrĩ generous kana nĩmegĩte nĩ marĩte kana nĩ marĩte makĩmwĩra ona matiĩkĩte atĩa matirĩte na matigĩrĩire atĩa maikio no marĩa kĩndũ gĩtagwo kagũkũ wanyita ũyũ agĩkĩmera meke atĩa metie wanyita magĩtie kĩ gũkũ tondũ agĩciririe atĩrĩ tondũ wotana ũyũ nao makĩndana hero ũũ rĩ ũgĩkundĩtio njohi ya goro rĩ githĩ ti wega nayo gĩcokie guoko na kĩndũ mangĩkĩrĩa matiga gĩtahĩke gĩtheri hau gĩtiguo kĩmetĩria ngũkũ wanyita haya nao nĩeto mũratawe haya o makĩaragia rĩ kanyamũ na githĩ rĩu matirakĩnyua marĩana hakĩrĩ wĩra hau aca na githĩ gatiathira wathira rĩ marorwo igũrũ wathira rĩ atĩ nĩgeka atĩa ĩgathira nĩgeka atĩa imeica nawe mũndũrũme na nĩ ũkĩnyuire njohi ya aiki aingĩ amba kĩmera atĩrĩrĩ kai mũtarĩ na tondũ ndĩragĩkirwo rĩu nĩ mwambia kũrorana wanyita tondũ rĩu nĩ gakĩinĩkĩrĩirio ka mũico na mũtinyotokete mũhiki ũcio akĩrwo ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ na tondũ tũtinyotokete tũtietie kangĩ nĩ mũhiki ũrauga wanyita mwanake ũcio mũhiki ũcio akĩmwĩra atĩ ta twĩtĩrie tera wĩita atũrehere ĩno akĩoya guoko igũrũ one grave mistake ĩno kanua ka mogori wanyita tutire rĩu twendi kĩndũ ke biũ biũ wise twĩkĩ twendi kĩndũ 20 something tondũ ĩno nĩ ya makĩria ya ngiri 10 ya makĩria ya ngiri 10 na ũmenye hena ngũkũ nĩ tũthiĩte wega nĩ kĩndũ rĩu atĩ thaa thita cia ũtukũ ĩrorete mũgwanja mathaa marĩa rĩu maũndũ magĩcikaga ona nĩ megũkĩra maine ũyũ nĩ egũkĩrio ũyũ magathĩa rwĩmbo magacoka o hau atĩ kĩndũ thaa mũgwanja na nuthu rĩ bagi tikĩrĩ hau bagi ci hau airĩtu makĩra aya atĩrĩrĩ reke tuoye mũndũ wokai tũmuoye kĩ tũmuoye haha nja wanyita na magĩtiga bagi hau stage ya mbere yarĩ Kasarani police station Era nginya bagi marora magakora gũtirĩ kĩndũ bagi yekĩrĩtwo ngathĩti yarĩ na ngathĩti andũ nĩ marĩa na nĩ mathire ona mũtihoyanĩte namba
Mutihandite namba mutihandite namba watigwo na biro irathi gukinya 30 ironete 30 tondå ikire nginya na ngũkũ na chesa ici marakĩhũthĩra gũceci mĩcinga ĩrĩ rĩ ndĩroragia mwanake ũcio we warĩ na mbeca cigana niĩ ndarĩ na 2,800 nĩcio arĩ nacio you are Fred ũcio narĩ na 700 barutagwo gacara rä andå ao mwana kä rabu ndangenda kå igua kä igua kana ta icio ngiri 20 na må ndå mokire manyu ate mwä rage atä anga ä tithä tå gwä tä tie tithä tå gwä tä tie må kå nyuaga nä kä mwana menya i å rä a makoneka må kå nyuaga nä kä marehei haha matiahå rirwo aca metä irwo borithi makiuma kũrĩa harambĩ ũtukanĩire nginya andũ anyu gĩcagi harambĩ ũtukanĩire nginya kĩ andũ anyu gĩcagi no menye kũingĩra irima no nginya tige guoya ũkũingĩra borithi nĩ thirĩ wende ũrarĩha ona ũngĩrĩha wĩ wothe hau nĩwamarutithia wĩra mũritũ mũno rĩu aranjĩra makiuma rĩ hakuhĩ irorete bote rĩ hatiarĩ rĩu aranjĩra gota mathirĩ macio mamwe na ndarĩarĩkia kũrĩa amũria arabu nani saimo niĩ ndekunyire kĩ ndekunyire gũtũ ndikageria rĩngĩ niĩ ndikageria rĩngĩ atĩ thiĩnjarĩrie mũndũ tũtagũkĩte nake kĩrabu-inĩ andũ makorwo marĩ ageria wĩthĩrwo njohi nĩ mũhiki ũnyue na nĩ mũhiki ũtoĩ na ndũrĩ wamuona na agũgĩũka ona matiaumire mathiĩ oke uge we tiwe ũrarĩha mbirũ ĩyo nĩ inyuĩ angĩkorwo na aya tũĩ wambaga kũmũria ta rĩu ũkore mũthoni handũ agwĩtĩrio wambaga kũmũria wĩna ma nĩ ũrarĩha wĩna ma nĩ ũrarĩha nĩ gũcetwo no agoe gũceti ũrariceti acio kĩndũ thathate 40 atiarĩ na handbag icio itiarĩ kĩndũ makĩrĩa matawa marĩa makoragwo guo na ndũmenyaga handbag yakorwo nĩ tarĩ yago ona ningĩ ona ndoka na handbag ona itarĩ na kũrĩa rĩrĩ ngucia gĩtĩ njigĩrĩre hau ũguo no anga ndĩamba kũrora atĩ ũgĩthiĩ ona uga athiĩ bata atĩ nyambe ndore kana ĩna kĩndũ thĩinĩ atĩ makorire ciarĩ na ngathĩti handbag icio koguo andũ acio mokĩte na thimũ tu makĩinũka marĩa nyotoku mĩcinga ĩno wamenya mena nduano ũtiriaga mũndũ rũme ũrĩtwo gũgũka kuma na kũu nĩ wega andũ thĩna wa rũme ũkoragwo wĩkĩ how do you partake a drink that you cannot even afford na kwanza nĩ mũhiki ũgũrĩte kana wa gwĩtĩra andũ onyue makĩndũ gaku ũkenete mũinũke tarĩ mangĩanyuire kamakĩndũ kao macoke mainũke akĩrĩ kĩndũ ta ithatũ makorwo me sawa na maturie matekwenda vibe ciaya no rĩu tondũ rũme nĩ enda njerũ rĩ mone ũguo athekirie ndĩraigua kũgwata rwarĩrĩ ndambũria atĩrĩrĩ wĩna 2,800 na we ũgetĩkĩra gũcea njohi ya ciringi 10,000 kwambata how that is courage ona gwĩtwo nginya metha-inĩ ĩyo ũgathiĩ ona gũthoria kũu gũthiĩ no ũthiĩ ona gũthoria kũu ũthiĩ ona gũthoria no ũgũthoria kĩrĩa ũtangĩka rĩ you cannot partake you cannot partake ndũngĩrwo atĩ ũheo toti wĩtĩkĩre aca mathiũrũkĩirio nĩ bouncer-inya nginya thigari igĩũka maikarĩte thĩ maikarĩtio thĩ harĩa baranda-inĩ unasema haumwajui Ujue na mmekunywa hiyo. Hata wewe niwe ulitisha hiyo ya pili. Si mlikuwa mna dance na wao. Si mlikuwa mna dance na wao. Si mimi nilikuwa unataka tutoe CCTV. Si umekuwa kwa dance floor. Hapana sisi hatuwajui. Hamwajui. Hatujai hata mimi nakuja hapa lakini sasa hata sijaifanya makosa kama hiyo. Kwenda. Wewe umekaa hapo tu ukifikiria venye tutafilisika. Hatuwezi filisika. Hii unalipua mpaka na nyanyako hivyo. Ama niwache simu. Rereko.
Dawa ya Ndĩtekagĩrwo rĩ mũndũ gũtigia thimũ. Ulu we no witikire Kwanza rĩ thikũ kwa cia thimũ. Atigaga thimũ by the way agacoka gathie kũborithia akauga nĩ kũmũtunya mũramutunya. Yes. Kana kana ici cia thirĩ atĩ ona gũtigĩra nĩ wĩra mũthĩ tondũ nĩ kũhingwo. Nĩ kũhingwo. Rĩu ndeigire they never learn. Yes. And when they do, it is the hard way. Yes. Mona atwĩkirire makona tũrĩa kĩu. Karita andũ gakona ini ũrĩa wiki. Wika bagaga ũrĩa nĩ makĩgire. Yakorire ũrĩa. Ũrĩa nĩ akorire akĩgire ta. Nĩ maũndũ marĩa mũndũ anacemania namo. Nĩ ũrĩa ndangĩnjĩtĩria. Mũthoni. Ndangĩnjĩtĩria. Ndingĩkunda. Oyo njũĩ. Reke niĩ ndĩmwĩtĩrie. Kunda. Niĩ ndikwenda. Tondũ ramenya nake gũcoka kuoherie kũ. Maita maingĩ andũ ũkaga oro ũguo. Aca. Atĩ mana kũu uge atĩ tũtiĩregaine. Ta imagine mũndũ aiki erĩ. Magĩkĩra handbag magathĩti. Na makamenya twaumagara ũguo. Tũgũcoka ũguo tũnyuĩte we tũnyuĩte na tũkarĩa. Na tũgũkorwo tũrĩ ahũnu. Na tũgũkorwo tũrĩ ahũnu. Marĩire ũrona mũingĩ ũrarĩa ngũkũ thaa thita cia ũtukũ. Ke kumĩte. Na wewe ũkiuga bareherwo atĩ nĩguo ũkorwo ũracokia. Macokirie nginya magũrũ na mũtwe. Atĩ marĩ. Ati tuagize metie kauku nigetha marie ati ni nda gukora kindunda mari ati ni mahotire tunajua tulikuwa tutushakula lakini najua saa hii sasa nayo hii meka sana kula lunch late lunch zinaweza kunishika kwa jarugo maigaga zimeanza kushika oi akagwire baba anywa leo gicegia kaigano wakegire ukimurira thimu na mongai-inĩ akĩgire mũgĩcokanĩrĩra mwĩmũhĩrĩga gwenye mbia ũrĩa ikwoneka ũrĩa mbeca ikwoneka